Thibitari-inĩ wa JM Memorial Kalao nĩ kuongirimĩtie no gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya kaunti na kambuni ya Kenya Power irakinyanĩirio amu thibitari ũyũ gatagatĩ-inĩ ka ingĩ ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũnyihu wa mwaki wa thitima na gũkorwo na macini itaraiga mwaki wega, ũndũ ũrĩa ũthingithagia motungata na njĩra nene. Thibitari witũ mũnene, thibitari ũrĩa nĩ wa level 4, no kũringana na tũiguithanĩirie na waziri Duale nĩ atĩ already nĩ twĩkĩte inspection assessment njĩke na rĩu nĩgetha tũhote ku upgrade thibitari ũyũ ũtuĩke level 5, na nĩkĩo twĩna MOU na thirikari itũ nene kũhetũkĩra KPLC ũrĩa tũgwĩkĩra thibitari citũ ciothe thitima. Gavana Kiarie Badilisha augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ amu thibitari ũyũ wa JM Memorial nĩ ũtanyĩte kwambatĩrio ikĩro kuma level 4 nginyagia level 5 na ũguo nĩ magũbatara mwaki mũingĩ makĩria. Badilisha augĩte ona mathibitari marĩa marĩ matũũra-inĩ marĩ mũbango-inĩ ũyũ wa gũtigĩrĩra gũtirĩ motungata marĩrũgamaga nĩ ũndũ wa wagi wa thitima amu aikari makoretwo magĩteta na njĩra nene. Transformer ĩno nĩ ya KVA 1000 na ũguo nĩ ta kuuga tondũ thaa ici tũrahũthĩra kĩndũ ta KVA 300, ũguo nĩ ta kuuga ona mĩaka ĩngĩ ĩroka 10 tũgũkorwo tũrĩ o sawa mwena-inĩ wa thitima, na no tũgũgĩthiĩ tũgĩkagĩra thibitari cingĩ ciothe itigarĩte 23 nĩgetha aruti aitũ a wĩra rĩrĩa mekũruta wĩra, ndawa iria ciendaga refrigeration, macini iria ciendaga thitima, tũhote kũhudumia wananchi aitũ othe a Nyandarua kũringana kwagĩrĩire. Twacokeria KPLC ngatho nĩ ma move with speed tondũ kuma rĩrĩa ũndũ ũyũ wanjĩrĩirie na ũmũthĩ nĩ twa launch na nĩ matũ assure atĩ within the next 1 or 2 months ona thibitari icio ingĩ ciothe nĩ gũkorwo ciĩkĩrĩtwo. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũmwe rwa honge iria ikoretwo igĩbatara ũrori mwega nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ moritũ ngũrani ta wagi wa ndawa na ũnyihu wa arigitani. Na ithuĩ twĩtiarĩ kũnyitanĩra nao harĩa mangĩenda tũmateithie thĩinĩ wa logistics nĩgetha ũhoro ũcio rĩke na aikari a Nyandarua bari na maũndũ marĩa mangĩ tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra kuhakikisha gũtirĩ thibitarĩ ĩgũkorwo ĩtarĩ na ndawa, gũtirĩ thibitarĩ ĩtagũkorwo ĩnarutia wĩra akũigana. Mweri ũroka nĩ tũkuongerera mandagĩtarĩ mangĩ. Maũndũ mau mothe nĩ megũtũma aikari aitũ a Nyandarua ma enjoy services, na tondũ nĩ gũkĩrwara mũndũ ndakorwo atĩ etigĩirie ũndũ nĩgetha mahote kuona services kwa naihenya na services ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalao kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.